Haya mothe ndĩrenda ndĩmuonie kĩndũ gĩtũthaka kĩndũ gĩtagwo octave. Octave nĩ ndũ? Octave nĩ string ĩmwe igũrũ kana ĩ bass ĩngĩ sapra. No nĩ string cigana? Igĩrĩ. Mothe ndĩrenda gũkuonia kĩndũ gĩtagwo octave ya kĩndũ gĩtagwo key G. No rĩu nĩ arĩa moĩ ũhoro wa key. G ya mbere haha, G ya kerĩ haha, G ya gatatũ ĩ haha na G ya kana ĩ haha. Harĩa ningĩ na gũkũ no tũtindikwenda twambe tũkinye na kũu. Rĩu rĩ guitar rĩ octave rĩ nĩ string. Rĩu haha moya G rĩ ũkũnyita rĩrĩ string 1 o ũguo nyitaga G rĩ, o ũguo nyitaga G rĩ turenda ĩno na ĩno ya igũrũ ci cierĩ tu, ĩno na ĩno. Mwena ũyũ naguo rĩ ahũthĩre kanyamũ gaka ga kũnyita apeki na kĩara gĩkĩ kĩnene ũgacigucia ci cierĩ ũguo ĩyo. Ĩyo nĩ octave ya tuge tũmĩta 1 2 ĩ haha, ũkarũga box ĩmwe ĩno ũkanyita hau, 3 ĩ haha ũkarũga ĩngĩ haha, ũkarũga rĩu ĩmwe ũgathiĩ next ũguo. Hau hangĩ ũgathiĩ ũkarũga ningĩ ĩmwe, ũkarũga ningĩ ĩmwe, ũkarũga ĩmwe nguga nĩ box ĩmwe kana fret, ũkarũga ĩno ũkanyita ĩyo, ũgacoka tũkarigia na tũkarũga o ĩngĩ ũkarũga ĩmwe, ũgacoka rĩu rĩ ũkarigi na G ĩno ya kĩenda. Ona ĩno nĩ G arĩa moĩ. Rĩu ĩgoka atĩrĩ tũgũcoka ũũ ũguo. Tũkuma haha tũgathiĩ koguo ĩno ũkarũga ĩmwe, ũkarũga box ĩno ũkanyita ĩno, ĩno ũkarũga box ĩno ũkanyita ĩno, handũ ũkũrũga ũgathiĩ next one, fret next one, haha ũkarũga ningĩ ĩno ũkanyita ĩno, ona haha ningĩ ũkarũga ĩno ũkanyita ĩno, ona haha ningĩ ũkarũga ĩno ũkanyita ĩno, ningĩ ũgacoka G yaku o hau next. Rĩu ĩgoka rĩu wamenya kau nĩko kanguonia kaũndũ kangĩ karĩa rĩu gathakaga rwĩmbo ta rwa ndemathi, nyĩmbo cithiaga na kaũndũ kau. Nyĩmbo ta rĩmwe ta rwa ndemathi ũthiaga atĩrĩrĩ athakagwo na octave ĩyo kũgucia string igĩrĩ tu. Yes, koguo wambe wĩke zoezi ya octave gakuonia rĩu kau ka ndemathi, na tũngĩ tũhũthagĩra octave